Fajitago, Eriut, Madege. Tore tere Eriut Madege no aku makuna iri. Akoretwo gwika atia. Eriut Madege, ndũrĩte ndĩ mũikari wa Kĩambu gwa kahinda kanene mũno. Nĩ ngoretwo ndĩ mũhũri wa biacara. Na kumanagia na hau, nĩ ngoretwo ndĩ manager kũrĩa mũrĩmo kuohĩte, kũrĩa canteen kwa administration police. Na nganyitĩrĩra kwa ihinda inene mũno ndĩ ta mũndũ wĩna mawatho. Na ngonania atĩ mũndũ wĩna mawatho nĩ mũndũ ũngĩruta wĩra ona gũkĩra mũndũ ũtarĩ na mawatho. Wathe wakwa nĩ wa kũgũrũ, na thiaga na mũtĩ, na ngĩthiĩ na mũtĩ nĩ nyonanĩtie atĩ wathe ti kwĩra. Na o harĩ ũguo ona njokerie, reke njuge njokerie administration police management ngatho, macokire makĩona atĩ mũndũ ũyũ nĩ ma wathe ti kwĩra, no ahote kũruta kawĩra kangĩ tũngĩmũhe. Na makahe kawĩra ga gũtwara thigari cia borithi, tondũ nĩ monete ndĩ mũndũ wĩna responsibility na mũndũ responsible. Na reke njuge nĩ tũkoretwo twĩnao kahinda karaihu, na njokeria andũ acio ngatho, tondũ nĩ monete atĩ ona andũ nĩ arĩa nĩ makoretwo magĩcapoti andũ mena wathe mũno mũno. Ũngĩona manjĩrĩte na tũgakorwo na ihinda rĩu inene ũguo, nĩ matĩĩte andũ mena wathe, ndĩmacokerie ngatho mũno. Na ma andũ arĩa mena mawathe ũrĩa maikaraga gũkũ Kĩambu. Reke njuge maũndũ marĩa mena mawathe gũkũ Kĩambu nĩ maingĩ mũno, tondũ reke njuge harĩ mĩrutĩre yao ya mawĩra nĩ ĩkoragwo ĩrĩ mĩritũ mũno. Ta rĩu niĩ kũrĩ hĩndĩ ndatũrĩte thoko gatĩri, na reke njuge nĩ ndaremereirwo, tondũ nĩ ũĩkĩ ũhoro wa indo cia thoko, ũkĩgũra rori-inĩ ũkĩrehe harĩa ũrara, no ũrĩhire mũndũ agũkuĩre. Gũkorwo nĩ mawĩra andũ aya mationaga, aingĩ ti athomu, ũguo magakorwo na thĩna mũingĩ mũno. Reke njuge ũngorwo nĩ ta aciari mena ciana cina mawathe, onao mena mathĩna maingĩ mũno, tondũ mwana ũcio wĩna wathe no nginya mũciari athiĩ agethere mwana gĩa kũrĩa. Na reke njuge nĩ ũndũ mũritũ mũno, tondũ mwana na aingĩ matigaga ciana kũrĩa nyũmba, tondũ no nginya athiĩ agethere ciana ici ingĩ. Na nĩkĩo ũrona mũndũ wĩna mawathe kumania na ũreri wake gũka igũrũ, tondũ areretwo na njĩra ya gũkorwo atĩ amwe nĩ marahingĩrwo, matihotete kumio na nja, ũgakorwo mũndũ ũcio nginya ona kuona ũtheri kumĩra nja nĩ ũndũ wĩna hinya mũno. Na gũkompiti na mũndũ ũtarĩ na mawathe ũgakorwo nĩ ũndũ wĩna hinya mũno. Ũguo thirikari nĩ ĩkoragwo na kĩgĩna kĩa andũ a mawathe? Thirikari nĩ ĩkoragwo na kĩgĩna kĩa andũ mena mawathe, no kĩgĩna kĩrĩa kĩho nĩ andũ arĩa mena kĩndũ gĩtagwo severe disability. Ũguo kĩtuge nĩ ka function kanini mũno gakinyagĩrĩra mũndũ, tondũ andũ aya angĩ nao mena mathĩna maya mangĩ tiga mũndũ wĩna severe disability, gũtirĩ handũ ahotaga gũteithio nĩ thirikari. No although nĩ makĩgeragia mũno, tondũ nĩ makĩgeragia reke tuge gũkorwo nĩ ta kabiacara kanini waiga, nĩ ũheaga exemption ya license. Nĩ tuge nĩ kacunjĩ fulani nĩ ĩhotete gũteithia thirikari, nĩ ĩhotete gũteithia andũ arĩa mena mawathe. Na hihi nĩkĩĩ kĩngĩendekana nĩguo andũ arĩa maikaraga na mawathe makorwo magĩikara wega? Reke njuge kwanza, ta andũ arĩa mena mawathe nĩ magĩrĩirwo, for example ta area National Council for the Disabled, ona harĩ ũndũ ndaugĩte, nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩrĩ devote, tondũ ona andũ aingĩ ona matiũĩ, ta mostly because aciari aya mena mawathe matiũĩ ũhoro wa assessment ĩthiaga atĩa. Na mũndũ agĩkwo assessment no nginya arĩthiĩ athiĩ na thibitarĩ gũkũ, arĩcoka kũrigĩrĩria o Westlands kũrĩa kwa National Council for the Disabled. Na reke njuge wabici ĩyo ĩ kũraihu mũno, tondũ aingĩ arĩa mena mawathe matihotaga gũthiĩ nginya kũu. Ta tũrethere nĩkĩ kiumanĩte na ũguo ũgakorwo wĩna itanya rĩa kwenda kũrũgama gũkũ Kĩambu? Ndĩna itanya rĩa kũrũgama gũkũ Kĩambu Township Board ta MCA.
na nidakirire nidirakirire ndirona kulikana na uri akoretwo ngurite ona ndiona mathina jukite ndio mutongoria ohandu kuma thukuru guka society ini ngoretwo ndio mutongoria na reke njuge ona ugikanengerwo tarugu gwaga thigari ugikanengerwo andu mena mishinga ni uigiririki munene unengeretwo wita mundu wina mawathe na nikio ndirakirie ndirona na mathina maria andu aria mena mawathe me Kiambu maragerera na andu aria angi maragerera ndirona atiriri tondu ona ningi mutongoria ri uguo onani no hote gukorwo ni nii ingihota gutwara Kiambu to the next level tondu ni tui ati wathe ti kwiremwo na we are able different kioneki giaku ni kiriku ni kioneki giakwa ni kuona ati Kiambu mathina maingi maria mekuo mathina maria mekuo maingi ati mundu uria wina wathe niwe wa ma na turenda kuonania ati ona andu aria angi ni ukuringana na wira uria nguruta makaugaga ona ni matubiathagwo ni mundu wina mawathe hihi itanya riri riaku ni rikoretwo rikiamukirio ni andu a Kiambu itanya riri riakwa reke njuge andu ni maiyukitie muno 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 tondu andu aria mena mawathe matikoragwo nikenjuge matikoragwo makihota kurugama aingi ao makoragwo metereire kunominitwo na rekenjuge ndiraugire tondu wathe ti kwiremwo na ndirauga atiriri niĩ rekenjuge nyumire kuri andu njarie na andu njuge tha ici turenda kuonania ati wathe ti kwiremwo na andu maigua uguo rekenjuge andu makenete muno ni uhoro ucio kioneki giaku ni kiriku kurikana na niĩ kioneki kĩrĩa ndĩna kĩo nĩ gũkorwo atĩ nĩ ingĩenda andũ arĩa othe mena wathe na arĩa matarĩ makorwo makorwo matekũgirĩka na makorwo magĩkorwo mawĩra marĩa mothe mararuta kana harĩa hothe mũndũ arĩ kana ũndũ ũrĩa wothe thĩna ũrĩa wothe ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ MCA atĩ mũndũ ũcio nĩ athĩira.